Ningiturie maru na ngi confess ngira Ngai ni ndahonoka na kinya muthe ona ko ndigukinya gwitu mucia korwo ni uranjoera haha in between this place na mucia korwo ni gukua ndirakua ri nyandika ibuku-ini ria muoyo I'll not die a sinner. And I was saved like that. Twakinya mucie ngirigwo ngubreakira my mother atia tini ndahonoka na gwitu ni ndari the first one siblings kuhonoka mami na baba ni mahonokete tene no siblings ni nie haria ya 10 acio ngimari momete ngatani bonu itokire almost as an anniversary tondokire 6th December 2012 so no wona ni haku ya anniversary yo hiki witu God gave us firstborn Neraya Nyaguthie they shall approach 10 years na Neraya means the light of God so ni tumenyaga ni utheri wa Ngai ni akahunjia Ngai na twike utheri wa thi na kairetu kau twakarera after 1.5 years akirwara akinyitwo ni conversion tukimutwara Kenyatta ngikoma for 1 week murimu wethu kiaga kiamba gituika shock ngiriwo ai no kurota kicoka riu ngithie ngiakia thite mauriri-ini mao ndakorire my son aihurite mata na nona arakomire atari na thina no ro mutheru ni arageria mundu tondu before arware ndarotaga iroto fani ngarota na ngiambata irema yani ngokira nogete ngarota twina ciana cia gondu thiete the two of them ati tugithie turaringirire he handu twakorire he na irima ati na irima ririku twari tugwe ngiriona ngimathara no hakando hari na skull ya dio kana thori kana ciari ndu but don't less skull tukiumirira twathi kukinya twate tukinya haria kanitha-ini twathiaga ri ndathire ngirumwo ni nyau moko ndena ciana ciakwa igiri so those were weird dreams no ndiahota ku interpret Mureli wa Farodhi wa Thayo TV ndakunyitogani mahinda-ini maya ngagucokeria ngatho ni gukorwo uri hamwe na ithui mwaka uyu wothe nginya riu turorete kuinekiriria 2022 tugire 2023 na ona ngikuo ici thiguku ya gatene tondu no korwo thiguku rigakuhina mweke ucio uko ngikoguo koguo no wega njikare ngikuicaga thiguku ya gatene amu niguo kwagiriire ningi wi murata witu wa oro muthenya koguo tugagucokeria ngatho nyingi muno makiria ngomba gutume kuria gwa Kenya Movies Channel nigetha wirorere thenema cia thiguku by the way thiguku ino ri ndukae guikara indo giciragia ati gutiri undu ungika aca kuri no ndungika gwikore thiini wa Kenya Movies Channel kou thiini ungiingira ni ukuona thenema cigugwaka mambura-ini maya ma thiguku ya Christmas and of course ya holiday nduri na ihinda ria gukorwo kiurura ngira kou thiini wa Kenya Movies Channel YouTube uhota kwirorera thenema citu kahora utari na ihenya sasa no make sure no subscribe no kishare link yo na arata ona mahote kurumerera mahinda-ini maya ma thiguku ucio korore mwega ndina magazine ha ina rugano rwakwa page nyanya andu moigaga Farodhi ure hago ngano ciene wendu ikagwo interview ha thiini wa magazine na no ciringi ngiri imwe koguo kona mweko wa kwihuriria copy yaku ona ngenda nguhatukiria copy ngioka na hau hanyu ni ukwaria nani kwatukira 0798 008 008 008 na no wega ukuririkania ati ugiko wi kuria nja wa bururi tukire na soft copy nigo ikiria horo cio gorore mwega koguo no wigire na soft copy na mambo yako ikuwe sawa sawa. Hena mugunda wi haha Juja, not Juja but Kimbo haha Murera wa 40 by 60 kiega muno gikundu kurakwo na kundu kuhoreru ngeikara. By the way ti haraihu kuma haria twendeirie Hiram keredio 1.5 million kia kihando hega muno makiria kia gikundu gwakitwo kwina mai na thitima keredio 1.5 million koguo ngigibatara uka inbox yakwa 0798 008 008 008 hari nyumba ngina wi handu he gwitwo Murungaru ni kina ngofu nyumba thaka muno makiria. Is it 3 bedroom or 4 bedroom? Ikomeire mugunda wa acre na quarter.
should be a quarter sure. Na nĩ mũgũnda mwega mũno by the way mũnene, nyũmba ndĩkĩrĩte space nene, kĩrĩte o space kanini. Ũngĩkorwo no wende mũgũnda ũcio wa ĩka na quarter na toro ũguo tu no akĩiguo kĩrĩ na nyũmba na nĩ kĩndũ ndagĩka 10 kuma Rami-inĩ or even less. Tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ handũ ha tikinyĩte kilomita 2 na tiga rĩu nĩ gakorogation rĩ hangĩre handũ hakuhĩ mũno makĩria. Ũngĩbatara nyũmba ĩyo na nĩ ũkuona nĩ producer nĩ 0798008008 koguo gũka inbox 0798008008. Nyũmba ĩyo no ũthiĩ ũikarĩte, nĩ nyũmba ĩraikarwo nginya thaa ici, koguo mwene arendanĩria na nyũmba mũgũnda ũcio kũngĩũbatara ũgũka inbox yakwa ngwĩrore mũkwaria nake mũiguithanie maũndũ mothe tũrĩkĩrĩria ũguo ũrocio korwo nĩ mwega. So thank you so much na ũgĩkĩgwatĩra kanyũmba kau ũrocio gũkorwo nĩ mwega. Rĩu ngegũkaribisha thĩinĩ wa studio mũgeni wakwa ũrĩa ũkĩnjereire o hamwe na mwĩroreri ngetha ngũmenyithanie na mũgeni ũrĩa twĩnake gũkũ. Ena ũhoro very inspiring and actually no nĩ inspirational story ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ kũgetũkĩra mũgeni witũ ũretwo Doris wa Rugũrũ. Nĩgwĩtwĩra kũrĩ imĩte. Karibu sana Doris gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV. Asante. Na gũkũ nĩ andũ mananagĩrĩra ũguo nĩtũkũhoya wananĩrĩre kidogo. Sawa. Ndiwe andũ arĩa managĩrĩra mũno no nĩ gũkĩgerio kidogo. Karibu sana geithia mwĩroreri kũhetũkĩra kamera ĩno. Mwĩroreri wa Barothi TV nĩ ndĩrakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkorwo twĩ hamwe nĩgetha twaranĩrie. Alright. Doris, gwĩci tũkwambĩra kũrĩa Doris aciarĩirwo, tondũ maybe kũrĩ andũ matagĩkũĩ, kũrĩ makũĩ, magerirĩte na kũrĩa wathomeire. Kũrĩ megũkuona mamake tondũ moragia Doris athire kũ twarĩkia cukuru. Yes, nĩkĩo twendaga mũndũ aheane ka background kanini kamwĩgie. Rĩu niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, itũra rĩtagwo Ndahika. Nĩ aciari metagwo Maina na Wanjĩrũ. That's good. Magũthomithĩrio kũ? Ngĩthomera cukuru yetagwo Mugumo Primary School. And then high secondary school ndathire yetagwo Mount Kenya Secondary School Nanyuki Town. Okay. Warĩkia cukuru rĩu ũtũtwarithie kahora ũtegũtigia? Ndarĩkia cukuru nĩ ndathire ngĩandĩkwo kũndũ gwĩtagwo, ndarĩkia form 4 ngĩandĩkwo kũndũ gwĩtagwo Oljogi Farm, ngĩthũkũma mĩeri 4 ngĩcoka ngĩrũgamio. Then ngĩthiĩ gĩcagi. Ndathiĩ ndacũthĩrĩria mũtũrĩre wakwa wa gĩcagi ngĩona my father arĩ na ciana 4 secondary tondũ gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ 10 of us na Ngai nĩ mwega tondũ twĩ muoyo ithuothe nĩ atũrathimĩte. Na we warĩ 4th born kana? I'm the 6th born. Oh, 6th born. Okay. Rĩu ngĩona my father kabla njikare ũguo atĩ njeterere my father akarĩkia gũthomithia ciana form 4 andware college nĩ ngũikaranga na ngũrĩre gĩcagi. Gĩcirio hike? Aca, andũ makĩhika makĩndiga na nĩ ndamenete mũno gũtuĩka housewife. Nĩ nderaga Ngai ndũkanareke hike atĩ nduĩke housewife. My sister agĩũka akĩhe pocket money ya ciringi 2,000 akĩnjĩra thiĩ ũgũre kĩrĩa ũrenda. Okay. Ngira Ngai ici ndikũrĩa na ndikũgũra nguo. Ngũthiĩ gũkũ Nairobi kwa my sister waikaraga gũkũ etagwo Irene, athomithagia haha wa Giant Kim. Ndĩmwĩre anyonie kana kwĩ kĩndũ ingĩgũra azin kanyamu kanini nyanjie ka biashara with the 2,000 shillings. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 1999. Ngĩũka akĩndwara gĩkomba tũgĩthiĩ tũkĩgũra shati na blouses tũgĩcoka tũgĩũka gũkũ Korogoco market tũkĩtop up ingĩ. Ngĩthiĩ kwa my sister warutaga wĩra kũu Oljogi, rĩu ndamũtwaragĩra akanyenderia kũu kwĩ colleagues. Tũrari ũhoro wa 2,000? Okay. Rĩu akĩnyenderia rĩrĩa ndonire nĩ ciakinya 17,000 ngĩhingũra poster. So I saved my money, ndiahutagia kĩndũ ndeheragia no 10%. Okay. Ngatwara 10% rĩu ngĩhingũra poster. Ndona nĩ ciakinya around 20k ngĩra my sister ũyũ wa Nairobi njarĩrie ũndũ ingĩka thomage onakorwo no ngatwara college reke njarie kaũndũ ingĩhota gwĩka atĩa kwĩrĩhĩra. Nĩkĩo ndethire college ya ECD haha Buruburu phase 2. Okay. Yetagwo Shirida ona rĩu ĩrĩ okuo Shirida Training College. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria
riu ndathiaga kuria ndatwarirwo TP kira ndaheo kinini to ndaheagwo 2000 shillings ngasave ngathi ngatwara post area na gacoka shati ngagura ningi nganeana na ngari gathi ngenderio na ngamahe account number makanjikiria uri kirathi no uri wira ndio kirathi no ndio wira no gukire andu a my sisters ni mandeithagia muno to nio maruta wira wa kwendia ni wakwa no kugura na gutuma na alafu riu ndigugitũrũmwo teaching practice for 3 months ndatumwo teaching practice ri ndaheagwo ciringi 2000 shillings ni madam wetagwo Susan Workings Junior ngasave ugo within the term ya mieri 3 ndasevaga the 6k riu nani ngiuga ndigũrĩa na ndatinda ũguo ndona ndarĩa citikoiganara kinya school fees we ndũngĩaga tuhana kwaga atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ tondũ ngĩkaga wakĩrĩaga kĩ by the way niĩ ndiarĩa kĩndũ ndekaga rĩ twarugaga mandathi na my sister tukaruga mandathi gwake ngathi ngenderia colleagues na mandathi mau ngarĩa omo lunch biacara ile ngiro irathi na mbere no irathi kwendia mandathi no rĩu ndirastrago ndikie thukuru ona fair by the way I used to walk kuma Kariobangi kinya Buruburu I used to walk to and fro ugo ni ndamenyaga atiriri wona ndanora ri within 3 months ici cia gutinda kirathi ri no ni hari handu ga ruta kilo ciakwa ni ndamenya handu ciga ugo ndari aga stock mieri 3 and the 3 months ngithi ugo kinya ngirikia ndemire nyingatitwo managa ga school fees na Ngai agituma menye by then ndahonokire 1999 ugo Ngai ni andeithĩtie kumenya there is something in me a seed of greatness tondu angĩkorwo no ndĩthomithie mĩaka 2 college itetetie mũndũ even 100 shillings na ngĩona Ngai nĩ arahe grace ya biashara tondu within 2000 shillings ndameki guthoma college na ndarĩkia na Ngai akĩhonokia ni ndiahonokeire kanitha-inĩ so ni afterwards nilio nyanjĩtie kuona mũtũrĩre wakwa ndwarĩ wa kawaida ni harĩa itamenyaga tondu Ngai akĩhonokia ni ndiahonokeire kanitha-inĩ ndiahonokeire fellowship-inĩ but ndarĩ handũ nyumagarĩtie my uncle na ngĩigua conviction we waga kuhonoka you will die a sinner tondu Ngai andehagira episodes njuge ni the holy fear nige to ndarega kuhonoka ni kuona andu mekaga iundu ngauga ndingĩhonoka waneng'ania no Ngai aheire holy fear gwatukaga ngona ndikona rũciũ akiona ndirahonoka riu ngĩambia kurotaga ndira sacrifice ni andu but the time I mention in the name of Jesus makora rimwe ngirota kiroto ati ngisacrifice in the name of Jesus no hau kiroto-inĩ ngĩyũria ati injuga Jesu na nĩ ndaregire kumwĩtĩkĩra he undu ucio kini challenge ningi ngiukira ngiuga no it's just a dream riu ngireherwo kingi weird ndarotire ngiona mathiko makwa na iguru rikihinguka mugambo kiaria waniriire ni wandegire and I was given a scripture ni ndararaga na Gideon Bible ya Gideon ndararaga nayo tondu ni ndari na mentality warara na Bible ndukurota uru na tondu ndari na guoya muingi uguo that holy fear ri riu ndageragia ku overcome fear na gukoma na Bible no ndahumburia ri funny enough ndiasavire that scripture ni njuragia na ariko ni ndamisavire ndimikutage no ndahumburia ri it was against me hey after 3 days niro my uncle kire gucera ngimumagaria ngicoka muci ngiona iriwa it is setting hey kohota gukorwo mathiko maria ndironete ni mama ni gukua ndirakua ngiuga nao ni ndigukinya muci I'll confess ndaturirie maru handu he gathaka tugetaga kuri na kuu gicagi fara-inĩ ngĩturie maru na ngĩ-confess ngira Ngai nĩ ndahonoka na kinya mũthĩ onakorwo ndigũkinya gwitũ mũciĩ akorwo nĩ ũranjoera haha in between this place na mũciĩ akorwo nĩ gũkua ndĩrakua rĩ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo I'll not die a sinner and I was saved like that twakinya mũciĩ ngĩrigwo ngũbreakĩra my mother atĩa atĩ nĩ ndahonoka na gwitũ nĩ ndari the first one siblings kuhonoka mami na baba nĩ mahonokete tene no siblings nĩ niĩ harĩa angĩ 10 acio angĩ marĩ momete ng'atani
kwa ciari mari ahonoku ri I think ni then ku gwitu ri gutiari that developed uguo na kanitha wakora watu ina heho kanitha ici uguo mayuthi ni marari gukihonoko niki marona tari ki andu akuru then ukona kandu ale mahonokete youth he tundu mareka tukunogagia ukauga ndungenda guconora Ngai nona riu ukarora kihonoko kiene but ndarigo riu ndakinya nyumba ndarigo go confess yate ari ndoire radio hindi yo Pastor Pius Muiru ni ahunjagia FM kuna nuru gizani ngimenya guthie riko na radio ona rehe maundu ma confession ndurie maruko mamie hau na howe riu mawe mathake ona that akinjuria atiriri he ni moguo weka ngimwira riu nake akihoera make kwari Saturday akinjira rucio tugathi kanitha tugithia riu akindeithia horo wa gutestify from there riu nirio ndambiriirie rugendo riu rwa kuokaga loan ngicoka riu aya ngino wa ma convince mahonokio nao dina ma convince to ni haritu tondu ure ndari mumu no go momite no nginya mambe maiguitheke no iye ngoro aiguitheke makiria muno ndamahoyagira nda fastaga ngamahoera ngera Ngai ndikwenda gutura ndi wiki ndi muhonoku and up to now I must say okay by brother muno otari wageria kuhonoka out of the 10 but aya ngir mahonokete onako kutiagite mana backslide na ni njitagagia Ngai ni maricoka ri but they all got saved okay tigaro mwetu na ni ndiretikio na ria kwa backslide 2 ni ma backslide but you see the big number now they are believers uguo na tukibanga undu muciri mubangaga yes believers na kinyana aya angi matioposaga they are in it ni medete Ngai onako ni marega go confess how did you came to get married? Okay, first of all ndabite kugia na marriage ndabangite ya mbere tini no twende kumenya atiriri twahonoka the dating process okay nyambe njuge atiriri ni ndambire kugia na relationship ya mbere relationship ya mbere ri ndari njike uhiki 2007 no but gugiuka undu ucio wari kinya uhiki mubange okay backfire kinya ruracio rigicokio na ki but God told me that time then wa Jeremiah 31 verse 4 I will rebuild you once again. And then after 4 years God gave me a husband, not just a boyfriend but a husband. Etagwo Amos Mutemwa, he is an evangelist. Ahunjagia njera tugicemania nake okite kuhunjia gwitu kanitha-ini twamwitite rali ya yuthi akiuka kuhunjia riu twari among aria maikaraga haria mbere gugituika atiriri muhunjia ni arenda kimai one of the ladies yake na ni ndamenete muno gutwarira muhunjia mai ndetigagira one of the ladies yake njira atiri hey Doris twajira muhunjia mai riu ngithie ngimutwarira that is when he noted me na nie ndime riu twaricoka first riri na story icio ikiriganira mari na rancha makoragwo na Reverend witagwo Reverend Mashugu wa PCA akoragwo haria town Abbey Hotel riu kwi andu ndathiaga ku invigilate igeranio na haria Nairobi West riu ndauma invigilation tene ndaukaga ngagera rancha wa handu wa kuinuka tene so kumbe mundu uyu akoragwo rancha we no dioi nona ntwacemania Huruma riu ningi akenyona rancha tugicemania that is the time that ahoire number and the other one is story the rest is history history so kirega tuma insist muno utwiraga ka dating process ri nitundu muiritu muhonoku ni arakorwo attempted muno kwihia ni uri arona ngata guikarire ngata you know I mean things are getting more harder ni undu wa kihonoko akona nginya riu anake othe matirenda muiritu muhonoku it's like kucenjetia like gatene na regia gakiona atiriri kabangi hike basi I mean kabangi na mundu uri mo gacoka wiko hiki baadaye ni no jere adu it's good to be patient todo wahoya Ngai na wamwitikia ri
ni ndiona Ngai ta henanagia tondu the journey that I've walked with this God ni ndona njĩrĩire ũndũ akaga kũnjĩkĩra. It may take long tondu rĩngĩ wore ndathi na time yaku no nake na time yake ĩrĩa appointed time. Ta rĩu ni nona he relationship ndabangĩte na mũndũ wakwa but it backfired tondu tiguo warĩ mũbango wa Ngai. But ũyũ ũngĩ twacemania nake rĩ ndarĩ na a lot of breakthrough. Ona mwagerera challenges ni urona mwina breakthrough na each other. Then Ngai akianjia kunjariria kuma hĩndĩ itura riu ndiragutuma you possess wherever you tread your feet you will possess. Na mundu uyu niwe waku tondu ndari na fear ya the past. No Ngai ni anjaragiria ngimenyera gucikaga Ngai then ngira Ngai we edwadic process ya shame ya backfiring of the other relationship na wahe mundu ungi ni ndigakwihiria. My husband by then aikaraga na kuria na ku side cia Ngong Road. Ni ndaumaga nyumba tondu no ndungihikira mundu utoi na ndungithie te urithia gucera ati ugathie gucera mwina mundu mukaria ri mubange maundu manyu but ni ngiuma nyumba nderaga Ngai ni ndinathie kwihia. That is what I used to tell God. I'm going because we have to meet and talk. But undu itageka Ngai ndigaguconora nawe ndukanandige. My husband up to now confesses nie ni wandeithire to ni ndapapacite na ngagwa ni ngiuma nyumba na nderaga my sister ndathie kuona ng'ania no ni ngacoka ngari-inĩ ũguo haicite ngera Ngai ni ndinathie kwihia. So my husband akigena trust nani na no njĩre iretu atiriri kana ona arume sana sana wasichana ithu ni ithu tutumaga brothers kinya meke atia tumagoithie tondu the moment wathie na mentality kuri uria wathie gwikari ukumu put into that temptation no ungithio muonie let us wait Ngai angikorwo ni atutikite that wrong ri why shame God at this time riria tuiguira that only that gituiguira so na ni kugiana trust ungionia mundu from the beginning you were not that loose mundu ucio tari my husband kwe ndi athia gutanoka corona kinya aja kuhunjia gathi kinya Egypt 2 weeks agathi even 3 weeks but he trusted few tondu from the beginning ni ndamuonirie I can be trusted through him uria twatwaranire nake uguo ndari ona ngirwo ndioi kana no etikia ngeheo matuhu he has that trust in me. So journey ya marriage igigithio guo na tukihikania 2011 hedio 2011 nire twahikanire 10th of December 2011 nire twahikanirie kanitha wa Kariubangi PCA. Okay. Riu Ngai ni akumurathima na ciana ni guturathima na ciana na before aturathimite na ciana ri kwari na challenge tondu 10 days after my marriage, after wedding. No na Ndahika mwari 10. Count 10 days from that time. So it is 20th of December. My husband they committed thibitari na Idu hospital ni undu wa depression. My goodness. But it is something that I saw in a dream 2-3 months before tuhikanie ni ndarotire ati tuhikanitie na ngimurora thibitari. Ngihoya raitiri tondu ndioi ati kiroto ni kiaragia ndatuaga yani I took it right no ni ndakihoire mahoya maria Ngai ni aiguire no ni akomire ni undu wa depression on 20th yoi maku to setbacks though hu kajane gaka muokete na Ngai na tho ni onaga haria mbere ri ni ndakurehe go challenges nigetha wone Ngai ga marriage ino ndirari ya Ngai Ngai ni andiganirie nigetha wone chances cia go complain wage gucokeria Ngai ngatho ndatwikire challenge tondu when you are newly married na ndukire wahika ringire wacemania na iundu ta icio you get disturbed na da walk that journey of depression for 10 years but God has been with me tondu na kwe a neighbor wanjirire mama Nelia hende ndagite ciana mama Nelia wewe ujui depression ni nini utanyongewa kwa hiyo nyumba na ningemenya ciugo ci hinya ngecirivo ngimwira no sitanyongewa badala ni nyongo Mungu ndiye atamponya ikue testimony and this time that I'm talking now my husband is free from depression na ndiraugire tondu kuri andu maturagia past ya mundu moi that no nginya njuge
nigetha andu matharie that one ate ni ari yathirire na igithira completely yathirire Ngai ni amuhonirie. He is free from it tondu Ngai ni ekaga undu kinya akienda gukuhaririria na rimwe he muhunjo hunjire kiroko ugatirire preparations cia nyumba ya ndoro na nyumba ya ihigari tikoragwo ci the same. Preparation cia nyumba ya ndoro ikoragwo uri uguo twita guikia ndoro uguo na ti nyumba permanent, but ya ihigari to ni permanent ri no nginye prepare njero muthingi. So ungiona hoyaga Ngai na murahoya Ngai na andu ina group magoka maga testify na we nduri wa testify ri menya nyumba yaku ni ya ihiga because it is having a firm foundation na Ngai he undu aragutwara higher than nyumba wendaga kuiganania na cia ndoro no Ngai arenda akwake we a strong pillar tondu ringi we ni we pillar, maybe you are the deliverer of your family. Tariu ni Ngai ahonokie ne haire mandiko thine wa Isaiah 42 ate ndagwita 42 verse 6 I have called you so that you may bring justice to the nations. Gimenya I'm bringing justice to my family. I have to bring back the destiny of my family. So nikyo ona out of maundu maya marriage nini wa mbere gwika wedding in my family. Wow. Extended and nuclear. Kwa mami na gutu guciarwo nini ndari wa mbere gwika uhiki wa kanitha. So shaitani ni engiendire go challenge kindu giki nigetha aconorithie kihonoko giakwa ahonokie marriage aconorithie marriage oni aria me thutha wakwa atiriri ona mundu ahika kanitha-ini ona riria atesagwo muno ne kaba kwaga kuhonoka ni kaba kuhika kienyeji but ngimenya ni kaba guthikiriria mugambo wa Ngai ndigane no ucio uranjira uguo I pressed on. Wow. Yeah. So, of course, mukirathimwo na ciana. Twarathimiro na ciana. Tondu after 1 year after my after marriage after 1 year tweko hiki 2011 December first born witokire almost as an anniversary tondokire 6th December 2012. So no one ni haku ya anniversary yo hiki witu. God gave us firstborn Neraya Nyaguthie. They are approach 10 years. Na Neraya means the light of God. So ni tumenyaga ni utheri wa Ngai, ni akahunjia Ngai na twike utheri wa thi. Okay. Na kairetu kau twakarera after 1.5 years akirwara akinyitwo ni conversion tukimutwara Kenyatta ngikoma for 1 week mulimu wethu kiaga na tukidischarge gitwika mwana ndari na thina. After that ni agithomire ogu atari na mathina no riu after 4 years ngicoka tukirathimo na second born. Okay. Tukirathimo na second born na second born etagwo Epaphras Wandeli. Epaphras in the Bible. Epaphras. You know names have meanings. Neraya. It is in Jeremiah. Epaphras. Epaphras ikoragwo Colossians 1:7. Na Epaphras mahunjagia na Paulo and he was a faithful servant of God. Wow. He used to plant churches. So our son will plant churches and preach the gospel. Wow. Yeah. In Jesus' name. Kuratha. So I understand that kairetu gaka ni kari na karugendo maybe ngenda hutie nigetha tucoke turore uria Ngai ekaga because I think that is the main part tu matuhutie but of course no ngetho ikiambiriria na background information kabi ku converse mugikoma Kenyatta and then from there akihona completely na ocia 2019 ri niri arwarire H pylori na akihona igicoka igithira no riu weri tuo kwambiriria kurwara ni my second born ciana igiri no the Epaphras na before Epaphras yarwara ri my mother in law no wambire kurwara 2019 November ngimutwara thibitari Keno
ndamutwara ri gugituika no nginya ngome nake tondu ndemenyaga ngigikoma na mai mother-in-law ngicamba ciana ciakwa gicagi kwa mami ngikoma nake around 1 week. My sister-in-law ikaraga na kururi agioka akinirelease tondu ni ndathoma college anirelease ri riu nirio afterwards my mother-in-law pass on 4th of December 2019 tukimuthika mweri 13 December na twamuthika ri ni ndonaga to ni aragia ciugo cia kundathima muno kinya twendake thibitari ne twendanite muno. She was a woman of great faith na ni encourageaga muno ari muhoi ari mwendi Ngai uguo ni mother-in-law utari wani offending twaikara nake kinya 2 weeks muci na ndangeni offend. She was that good na ni aragia ciugo muno cia kundathima. No funny enough twamuthika after 1 month tugane after 2 months on 14th February 2020 giukira kiroko giukira 5 tondu ndarivaisagira igeranio ndokira ri ngigwa ciana ciakwa haria ciakomete ri he mwana uragambia kanua kaundu ngirigwo niki riu ndiambire gwakia thitima kiamba gituika shock ngirigwo ai no kurota kicoka riu ngithii ngiakia thitima uriri-ini mao ndakorire my son aihurite mata na nona arakomire atari na thina no ro mutheru ni arageria mundu tondu before arware ndarotaga iroto fani ngarota na ngiambata irema yani ngokira nogete ngarota twina ciana ciago tuthiete the two of them ati tugithii turaringirire he handu twakorire he na irima ati na irima ririku twari tugwe ngiriona ngimathara no hakando hari na skull ya ndiuka ni thwari kana ciari ndu but don't less car tukiumirira twathi kukinya twate tukinya haria kanitha-ini twathiaga ri ndathire ngirumwo ni nyau moko ndena ciana ciakwa igiri. So those were weird dreams no ndiahotaga ku interpret na ngicoka ngirota another dream ati tugikira na nie na my husband na ciana citu ruwi kaka kanini kahiga kigwa na tugikaga gagithie na mai. So even that one worried me no ndiahoyaga deeply ni kurigwo tu ngihoya another dream ngicoka ngirota another dream ati twakite nyumba nene as a family collapse mwana uyu second born nao Epaphras agithiko ni debris tukimwetha tukimwaga. So iroto ici ngiona ti cia kawaida ngianjia gucirega ri gucibreakaga no nicio ku manifest no cia manifest ri citia muninire to debris iria ndonagio ni kumuthika completely mai mama kumusweep ni kumunina completely but Ngai ni igwire tha njuge ndakora confessete ri njuke back to the story ndakora matari ndiamenyire niki riu ndamwe angikora ni mwana confused na ndamwariria ngona ni confused ngigiciria no kurota no ndamurugamia ndonire twist muromo no ni ndioi conversion cia mundu confessaga arungi ndoire ukure maitho that kind. So the boy is confessing na ni ndirame ngita my husband ngimwira hey ni ndioi Epaphras ndioi uri ara behave. My husband tukihoera mwana kuri uthoni gwathia my husband athia proceed na tukierana nake atiriri gwakinya around ndimo observe ingiona na gathina ri ndimutware Kenyatta mwana ndarwarire ati ndire agithaka at around 3 pm niro ndaiguire muhiu ngithiga chemist ngimugurira paracetamol ndagura ri hwaini obviously agikomire tene tondu okirite 5 nie ngiona mwana akoma ngimukomia giti-ini ngithie bafu gwithamba riu ndokire kuma gwithamba ngikora mwana akibehave uria nyonire kiroko ngita neighbor nire anjirire atiriri mwana uyu ti mwega ndukarare nake thii woe kandi ya Kenyatta utengere thibitari kwite tha icio ni tha 2 cia utuku riu ndathi gwikira nguo ngipanic ngietha kandi ikiaga ni nguo iria ndari nacio riu ngiuka ndokorire mwana riu akonfessete akakura maitho na ni bandarona no riu ndacinaachire mwana wake ngiuma nja njugite he my neighbor mutaita wari na ngari riu ukire akindunya mwana akinjira ni fuate tugitwara mwana tukiona Kenyatta ni kuraihu tukimutwara uhai neema na twathie kuu ri nirio matwikire ni Ngai
na mwanake igwirire Safari Park kuma andu etagwo Riverside na ngiona sad tondu kwari Saturday agiukire mwega akianjia guthaka kawaida no in me he kaundu kanjiraga things are not right ona kone arathaka ri things are not right ndaigua ndi na kiguoya na kiroko kiu Saturday a confess gali ndoete Bible ngathoma Deuteronomy 4:7 ate nie ni Ngai wa andu akwa ria manjitaga riria mena thina na ni ndimaiguaga na ngamahonokia so that word ona mwana confess ni ndaigua kiugo kiria kindirikania ni ngwirire ngera Ngai ndunjirire then it will come to pass tu twagikara nema ri gwatuika ni Ngai ri Sunday mwana ndaciara njiri agiconfess 5 consecutive times na ni story ya cenjeirie Gigo agituika Steve akianjia kurira akihuraga by then he was 3 years agatuika confused ni tondu ndagitari ni athiete round ngiuga njitirwo niro ndagitari ucio ari muthungu akinjira mam ni weka wega kunjita tondu mwana uyu ni aroneke na infection na ni thiete ki brain ugu ara confess continuous riri iyo ni thiete brain na ni ndira suspect ni meningitis so akianjia dose immediately yake ya iyo mmitago broad spectrum whatever antibiotics akimuwajia dose iyo no akijira tukumuhe allowed 10 hours tumuassess akorwe wasire ni ngumuhe refer mwaranirie na your husband kuria mukwenda guthie refer riu my husband yokari ndamenyire ti kwega ndagitari uria twitite counseling room akitwira I'm not hiding it from you your child is very sick and she need special attention na guko to de wiki pediatrician ni ndingiho mukwenda guthie kurifa tukimwira Kenyatta riu nirio twagithire process ya ambulance tugithie Kenyatta mwana wako akirire thiko 3 atari ahinguria maitho atari nyagunyia riu ena tube kinya cia maniuru he mbica iyo ndiracite ena kinya tube cia maniuru afindaga through maniuru ndareigwa riu ndonaga maundu magikuo ki no ngaririkana he kiugo Ngai aranjirire Deuteronomy 4:7 andu akwa rira manyenda rire mena thina nini ndi ukakoragwo ndi hakuhi nao na ngamateithia na ngera Ngai uguo uranjirire no nginya ugeka finally mwana witu ni akihonire na ni ndirikanaga ngiuma Kenyatta henasi wanjirire mama wanderi uyo mugu wako usimuache tondu mwana uyu ndarari handu hega riu tukiuma kuu mwana ri ndaraikara thi ndararugama ndarathamia kanua riu na ndari o riu ndaheo thie nyumba ndimuheaga irio atia yani kirigwo no ngiuga Ngai you be my help na Ngai ne ndeithirie twakinya mucii ri riu ndakuite syringe cia kumuheaga irio ngathingiriria magego-ini haria hena kamwanya ngamuhe ngamufeed no Ngai ne okire ahunditie mwana ucio na though ni agire challenges up to now kundu moko make matangika no ni ndirera Ngai ne wega tondu kiundu kiu ni graduate arathi acenjetie ndiratwire ndimutwarite therapies nuone eritwe na kinya brain udema na infarcts riu ndarora infarcts ngona ni dead cells cia brain na brain udema ni brain kuiba uguo gikuo gitiari kuraihu disability ndiari kuraihu no Ngai ni agirireirie maundu mau mothe ndu guciria ritwa riri akenerio rirakinyirwo because uria watarire ritwa riu riake ri kibarua wa muhe na riu ngoma nake ri no ende gutwika niyo destiny ndangihota gucikinyira no ni arehaga ndiri ndukuna tarigwa nageri gweka okay ndieciririe muno horo wa ritwa no ni ndeciririe horo wa destiny ni ngwicirie ni horo wa ritwa tondu riri marito ma tureta ciana ri mangi mena bara tondu ngoma ndangienda mundu ucio atuike uguo reo renda no igua we no akuhingura makanitha ni ma ureciria ngoma no akene ndangikena koguo rikiria ngika to ndahota ukinyira destiny riu kiria reka ne kundireithia destiny nigetha ukue ngoro rikibiciria kuri cenjia or something tondu o riria arathie na mbere na kunyihia andu magihigura makanitha na no kumarehera mare so at times na decia ri toriwa nirio ri muigite muoyo nirio ri murwireire tondu ena wira munene muno wi mbere yake
koguo every time urona mathina macio ririkanaga ritwa riri bare ri arahurirwo ni ritwa tondu rina assignment nene ya gwakiria ngoma koguo ngoma nake ndangikena nema koguo na Ngai ni mwehokeku na rimwe let's assume ndo mwitire ritwa riu acoke akorwo ni attacks ta icio koguo ri rikorwo ritwa riri muhete ritire na assignment wakiona riu ona ndigociria ngiriho no riu riri turi na assignment ri kiria gwika no nginya agerere. Let me tell you now, and that's the biggest problem na ndo thiko ici mwana riu ni testimony yake raturwo nigetha hindi yo gakwa akihingura makanitha ni akeraga andu na mumenye gukinya haha nginyite riria uranjiririe kuhana tani ukeurie kana no wende kugerera kuria guothe ngerete because at times ni ciragia testimony kuria andu maturagirwo testimony yao o gatene depending actually tugeragira mathina kuringana na assignment ile mundu nayo to no wage kugerera mathina maigi ukira mwana waku to assignment ile wamuheithirie ni nene na no nginya amerutire wira nginya akinya hali that's very true. So but I think kuhotana ni kuhotana tondu mwana wothe wathirirwo assignment teyo ri kugerera no wagerere nima no nginya ahutie karurigi nigetha arute wira uria Ngai akimuhete ngoma no arehe delay na rigi na rigi imurage ngoro especially aciari tondu rimwe muciari ni acakayaga muno na mwana akehera na naga feel ati kafwa kabari we ungirahera ndikane hindu wakinya ukaigua kabangire ningire na rugo taru mwana aragerera handu ha mwana kurugerera but all the same jane yake ni nene na he bara njiraga andu atiriri bara ino ni itu na Ngai nema kugu na muciari akigeria kumerwa ndehota ndagitari akigeria kumerwa ndehota ndagitari ariuga maundu make taramenya onake kugu kimurimu kuria kinya kiu nema roro karibu gitarake mu affect nema sometimes it happens no hari bara ginya ciana tha icirarwa direct na Ngai depending na assignment ile mwana we nayo na bale ono ngitura fasting ono ngithio hoeku aca eno ni ndano tire he bara Ngai andiraga nawe direct na heru bro mwe wa Njoroge na actually ni mandiko ati hari bara mundu arwaga bara ikoro ya theirio hari we ni Ngai na bara yo tamereketie kana atareketie nawe ndengethira ona andu mahoe ona meke atia nikugo ndarora mwana ungona taririri ni undu wa assignment ile nayo nene koguo no nginya gerere mathina magerio nginya awin koini ni yakowin but of course hari ona kajane ka wa gugishape tondu ndugecirie kuhingura makanitha ni raithi mundu ucio ni mundu utuiteirwo ria utungatira Ngai koguo nake no nginya oke akiguthagwa kaguthwo haha umane atire kuimire muhotani no nginya gerere go process kau nigetha onio nake ti raithi nima gukinya haria okay but all the same Ngai withu ni muhokeku iguru ria maundu mothe amen na ndirehoka ni ugukumutwarithia njane iyo no wenu watu no watangathire njane iyo koguo no nginya ukimutwarithie nginya mekinyire and I think that's a powerful testimony especially kuri andu aria magikuaga ngoro na ihenya muno makiria na ni ndireciria kuma haria wambitie ri o haria gatene ri we mwenyewe watangathire bara riria wahonokire ni tondu wathire nitagutwara riri nitaguita mai turuka na kundu gutwara riwa magucagio ri mwane tiri ona ndungio handu hoima mai riu koguo ri wira uria waheirwo ri wa mbere ni assignment ya kwanyu na gutigirira andu ayo othe no macokerera Ngai na mamumenya koguo o haria noho bara yaku ya mbere koguo ne gioka yukite oku guothe depression ya muthuri na ciana guku cieliri I mean it has been a journey well journey ni kurika but ti hotho hende ya watu itore gutungatira Ngai you make a decision na decision niyo nekere critics na to physically nginya spiritually tondu kure ndu mewe kuikiria bara spiritual tondu tari ure cia destiny ya mwana to cio ri ara me thino wa roho ri of course I go Satan ni aramenya destiny yaku ri so you can imagine people na kuri mundu ndu jata ni ciago na mundu ekumenya assignment ya mwana wa ni iria ekuria kuyajata nigetha kirio renda gikahinga kwa mwana ugitikana hinga riu koguo hakiri ona karugendo ndikika he undu ungi ukwenda kuongerera tutana rikia
Rĩu ndinaheana the other story of my daughter. Tondũ nake nĩ arwarire last year. After itarĩkĩtie therapy cia kamwana rĩ, my daughter akĩamba akĩnyitũkio nĩ H pylori last year. Na before arware rĩ, nĩ ndaiguaga thithi. Ũrĩa ũhoyagĩra ciana ciaku protection rĩ, ndagwetaga rĩtwa rĩa kahĩĩ ndĩ sawa. No rĩrĩa ndathiĩ kũgweta kairĩtu rĩ, ngĩkagweta ndaiguaga gunyĩrĩre wauma magũrũ goka njuĩrĩ ngaremwo ngarigwo what is happening back in July. August 9 nĩrĩo anjĩrĩirie kuga nĩ ararĩo nĩ kĩongo. Ona agĩtĩra cukuru akĩanjia karũgendo in and out of hospital anga nĩ ngaĩ citaraigua ndawa. Rĩrĩa ndonire karũgendo gaka mbara ĩno nĩ spiritual ngaĩ citiraigua ndawa rĩ, ngiuga nĩ ngũ-fast 7 days. Funny enough hĩndĩ ĩrĩa fastaga 7 days nĩgetha ngĩmenye nĩkĩ kana overcome rĩ, kinya ngaruta sacrifice ya sadaka ya mwana hone rĩ, ndekorire mũthenya ũrĩa ndarĩkagia fasting ndekorire Neri Kenyatta. My daughter nĩ H pylori ararĩra tondũ nĩ arehete ulcers tutirakoma arĩraga agakoma floor tutingĩgĩa thayũ. My son nake anjia kũhiũha kĩroko ndathiĩ kũrĩa nderirwo huyu hata ndio mgonjwa zaidi kifua imefungana kabisa. Ahingũrirwo maita merĩ tuma thaa 5 cia ũtukũ. Ahingũrwo maita merĩ rĩ akĩheo inhaler igĩrĩ. Rĩu ngĩmenya ndĩrafastaga na handũ wandĩkie rĩ ndekora Kenyatta ona ndina conclude mahoya tondũ ndatinda mĩhang'o ya thibitarĩ. Nĩrĩo ndamenyire mbara ĩrĩa ndĩrarũa ti ya kawaida. I have been pursued of which ndirĩ ndamenya tondũ ona ndakoretwo ndagĩa na thukuru ĩgaikara ĩgakorapsio ũguo ngatua nĩ kawaida. Ũguo ndiamenyaga ndĩna pasua. Ni ndeciragia atĩ thukuru ĩgĩkorapsi nĩ kawaida mwana ũkũrwara meningitis nĩ kawaida. Rĩu kairĩtu nĩko kahingũrire maitho ngĩona ĩno ti mbara ya kawaida. I have been pursued. Nĩ ndirikanaga Ngai akĩnjarĩria mũno akĩnjĩra I will contend with them who are contending with you. Rĩu hau niho ndambĩrĩirie kũmenya angĩkorwo Ngai nĩ aranjĩra nĩ ekũrũa na arĩa mararũa nani no nginya akorwo kwĩ nao. Na ngĩkĩanjia haro ĩyo ya kuma Kenyatta ngĩmainũkia tũgĩthiĩ na mwana na tũgĩcoka agĩkoma nĩ ũndũ wa ulcers kairĩtu agĩkoma nĩ ũndũ wa ulcers October 28. Twakomire Kenyatta mweri mũgima ikĩrega ndawa. Eko endoscopy rĩ there is nothing scary. Ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ atũrigithĩtie tondũ ici ulcers nacio ti njũru ta ingĩ twana treat na ciake nĩ iregete nda. Rĩu niho nderire Ngai atĩrĩrĩ mbara ici ndwaga ni common rĩ to niĩ nĩ ndĩraigua rĩu ta ngo give up rĩ no ũthũrĩrie ũnjĩre ciumaga kũ. Na ndaiguĩte give up ĩte piũ. Ũtukũ nĩrĩo ndarotire ndĩ kũu Kenyatta. Ndarotire tũikarĩte ina circle family members itonire kana nĩ gwitũ kana nĩ kũrĩa hikĩte no nĩ family members. Na nyoka ithathatũ ciaumire from nowhere cikĩanjia kũndĩa magũrũ na citirarĩa mũndũ ũngĩ. Ndora cikanyuma thutha. The moment ndoire kamũtĩ ndĩciringe njũrage rĩ nurse Kenyatta agĩtũkĩria 6 ahe ciana ndawa. So I did not manage even to strike one. Ngira Ngai nĩ wakenyonia atĩrĩrĩ hena demon ithathatũ tondũ obvious snake represent a demon. Demon ithathatũ rĩ wanyonia rĩ nyonia one by one. Nĩrĩo Ngai aheire a list of them ngĩmenya akĩhe revelation nĩ kĩndũ kĩna na ngĩhoya Ngai ahe divine instructions so that I can hit tondũ kwĩ mbara ingĩ Ngai okaga mwenyewe agatũrũĩrĩra no kwĩ ingĩ ahũthagĩra ithuĩ no nginya wewe mwenyewe ũhũthĩke you strike your demons Ngai akũhũthĩre we. And the moment Ngai ahe instructions ndonaga ndamake point number 1 ikarehe a change. Tarĩu there is a point that I did na mwana wakwa akĩhona ulcers December 12 kairĩtu gakĩhona ulcers mwana ũtanĩrĩa kinya irio cia maguta akĩhona completely na ndimenya nĩ ahonire. Hĩndĩ ĩno ndacoka rĩa kerĩ Kenyatta rĩ nĩrĩo ndamenyeire nĩ ahonire tondũ twathiĩ rĩ athire agĩkira ndarĩraga no niĩ no ndĩramũrestrict irio. No hĩndĩ ĩyo tũrĩ kũu rĩ akĩambĩrĩria to challenges ngĩrota Ngai nĩ anjaragĩria mũno na perception kiugo gĩake and dreams. Those are the things that God uses. Perception, his word and dreams. These are the voices na note ahũthagĩra mũno akĩnjarĩria.
Ngai nĩ eheaga perception tuthame kinya kuria turi no ngatua nĩ kawaida nĩrĩo ndarotire twĩ kũngĩanjia kũrotaga na mathiko ma ciana cia thĩimba no andũ arĩa ndĩrona mathiko-inĩ nĩ andũ arĩa manjũĩ kimenya haha gĩkĩ nĩ gĩkuũ tondũ mathiko maya ndĩrona andũ arĩa manjũĩ rĩ no nginya akorwo gĩkuũ kĩrĩ mwena wakwa. Then I dreamt atĩ kairĩtu kau gakwa karaikĩrio tũnyamũ ũguo aikĩrio akamera indo moko na mwĩrĩ wothe akamera growth. So ndarota ndakanjaga hĩndĩ ĩyo I used to fast and cancel. Then kĩrĩa kĩanyumanirie mũno rĩ ndarotire atĩ twĩ ina room teno ũguo na yaihũrĩte matata ma thakame. Ngĩũria atĩrĩrĩ kai thakame ĩno nĩ yaũ ngĩrwo nĩ ya my daughter. Na kĩu nĩ kĩanjĩkĩrire guoya mũno no hĩndĩ ĩyo twĩkinyata Ngai nĩ ahete Isaia 49 akanjĩra them who trust upon me will never be disappointed. Ũngĩthoma 23:24 yugaga atĩ nĩ ngũkũhonokeria ciana ciaku. I'll contend with them who are contending with you and them who are thirsty of your blood. Haha nĩho ndokeire rĩu ndona thakame ĩyo rĩ ngĩririkana Isaia 49:25 ĩnjĩraga atĩ acio manyoteire thakame yaku matikanyua yaku makanyua yao na marĩe nyama ciao nigetha andũ othe moe moko ma igũrũ na mauge nĩ ndakũhonokia. Ngĩanjia gũquote scripture ĩyo nĩrĩo twathamire tũgĩthama tũtiathamire mwana rĩu arwarire serious ngĩmũtwara Kenyatta magũrũ makĩrega gũthiĩ kuma December 12 ahona nda 12 mũthenya rĩ hwaĩ-inĩ akĩremwo gũthiĩ so ndaimono ĩrĩa yathamĩire magũrũ akĩremwo gũthiĩ. Na after 4 days blada yake kirega ku-control ususu ya umaga ũguo ĩkaihũra nyũmba ngĩkĩmũtwara Kenyatta ndamũtwara nderirwo atĩrĩrĩ nĩ ũĩ ĩno nĩ case ya Kiria nĩ case ya ICU. I cried tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ Ngai rĩ no Ngai nĩ ambĩte akanjarĩria akanjĩra atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mehokaga Egyptians tondũ mehoka Egyptians ũngĩthoma Isaia nĩ yugaga ndũkanehoke mũndũ wa thĩ ngĩkĩhoya kwĩhoka Ngai. Rĩu finally nĩtwaikarire Kenyatta no mwana wakwa Ngai nĩ amũhotanĩire tondũ mbica ciaugaga ena growth ya mũtwe ena growth ya gĩthũri agakĩ ndaumire aingĩrĩte ICU mbica icio igĩtuĩka icokerwo ngĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ report ya ngomana yaku ndahoya wandĩke yaku na ngĩtwara na rũgendo na Ngai akĩnjĩra ndigagũtiganĩra Jeremia 20:11 ngũkũnyita na guoko na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. So ndenda kuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ona mbica ici report iria ciaumire ni I have to report cia mwana ũcio wakwa kũrĩ yo yaugĩte na growth na kũrĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ augire nĩ cokerwo na rĩrĩa acokeragwo ngĩra Ngai nĩ wega tondũ already nĩ warĩkia kũoperate mwana ũyũ na waruta mathĩna mothe rĩu ũrenda gũthondeka report yaku yaumire negative. Rĩu mwana wakwa kĩrĩa atigĩtie thaa ici magũrũ nomo thĩinĩ wa acokire cukuru thĩinĩ wa wheelchair ndarĩ arauma and we are trusting God ũrĩa wamũrutire Egypt kũu arĩ thibitarĩ-inĩ tondũ Ngai nĩ anjĩrire thĩinĩ wa Isaiah 51:14 the cowering prisoners are almost to be set free and they are not going to die in dungeons. Na agĩcoka akĩnjĩra matikaga mũgate rĩu ona twaga nĩ njĩraga Ngai nĩ wanjĩrĩire twĩ Kenyatta wetio school fees na nĩ ũramenya ndũrĩ wĩra wĩ nyũmba na ndũrĩ na otherwise wĩraga Ngai wanjĩrĩire ndĩ Kenyatta we shall never lack bread. Na angĩkorwo nĩ watũrutire in dungeons tũkĩaga gũkuĩra in the dungeons and now here even provision. Agĩcoka akĩnjĩra Isaia 51:22 akĩnjĩra nakĩo gĩkombe kĩrĩa ũnyuĩrĩire kĩu ũnyuĩrĩire gĩa suffering I have already taken it from your hands. Now it is in the hands of your enemies. Never again shall you drink in that cup. Na thaa ici nĩ ndĩrera Ngai nĩ wega. Regardless of my daughter being in a wheelchair, onakorwo twĩna gathabarĩ tũthiaga o wiki nĩ tũthiaga maita matatũ therapies, it is costly. No Ngai nĩ atũheaga kũrĩa ciumaga ndiũĩ. Tũtirĩ twaga, tũtirĩ twathekererwo. No ũndũ ũmwe Ngai andiroirie ndagatũtiganĩria. He will be with me like a mighty warrior. And our persecutors will never prevail in their plans. Oneo magaconoka na gĩconoko gĩtagathira. Mũreri ĩthegwo thabarĩ ya
Niko tarire niko arugendo rwa Biblia. Your life is too spiritual. Your life is biblical. Tondu maundu mothe ni urakuona verse. Wajiri no menye that's how we are supposed to live actually. Tondu muturire uyu ri ungikona kaugwa and especially ikona iratungatira Ngai. No ega tutoria hau. Tondu iko wi wa mwana uyu ungi no hakinya haria haokaga thina gaikia verse. It cannot work. Muturire ule turatura ri ni urenda mundu one wambe understand kiugo ndona muno we kiugo nikyo giguteithĩtie ni uramenya uria kiugite kuko eko Jehova we ni we ugite u na hau ni hodi igike uria ugite and it shall be done nikugo I'm so happy tondu hari undu mwe wathomithia mundu ratwirorera ati thina uria uragerera wina nja yaguo tondu Ngai ni augwetete ungifatara tu kumenya Ngai ni augwetete na warie hindi uragerera undu-ini ucio na Ngai akuhuthire na akwaririe na iroto na cioneki to tari wetiga ni kwaririe na iroto hari maundu ungituire you know I mean dawa tio kila kindu he murimu ungi utarabatara dawa turwa ndaitha ni ukinya andu akwira uthigi turona no kwana kaire hau no menyaga hatiri kindu muona no mwana ena ruo kogo bare no ndirabatara anja ndiraona ka kwenda gitari hena ule wina anja no mumenyire kugerera mandiko make uri igite na niwe onake ni atite mandiko make kuweko ni igite undu fulani then why should you worry na nikyo gorio these are inspirational story na rimwe tonginyo meheane ati to maundu maku ni matwikite complete no Ngai endaga twambiririe kuruta testimony ici and especially ugekorwo kuruta testimony teno ari hakuhi set free juga toguo iga thino wa mandiko macio mundu ni amenyaga hakuhi set free na ni hindi niguo kuhinguraga ngoro nigetha hoteru kwiaria exactly nigetha andu muone riu nima Ngai ni akite so thank you muno makiria ikaguria no Doris ni ndo wa kwa mweke ucio wa kuana ithe testimony yo ni ni yako ere kiguni kuri mundu ri gutwirorera kana ri ratwirorera ni tondu kuri andu maragerera maundu maritu na ni mamenya otiga Ngai wina nja yamo ona ndagĩtarĩ no akinya handu akuome no igeri gutigiru ndirona wa mwana ino genake amugotha mwogo karigu riu ndathina kwena ruo gumuheirio naki no ajerio hau uri aiko ni wihokete Ngai na ni mutungatagira na ni ukoragwo mukuhiriirie na nikio rona he angi mathina maroka karigu athiriri riu ri tukwambania kurira ko ndamutigite ha mutire ginya kwanria nake riu ukumwambia atia nigetha mwire mwana waku ne murwaru tondu ria muico mwe kiondu agwikire kiondu gia okeria no wanda cokiria ngatho uko karigu kangomba gucokia ngatho ngetha njuke ndimuhicite atule ndiragerera ai tene mwoka so thank you so much ndio wagwetekira guka kugayana na ithui ngoro waku na Ngai akuhotanire na akuonekanire na ndejoe very soon ni gukuhe wiro ngere mweru na waisha ikuhe tondu ne Ngai so thank you so much murori wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe ratwirorera tumana Doris na ru ni rugano rwake na ngwihoka haria kaundu wathoma kumana rugano ru Doris maybe he mundu ngendo mumererie tondu ndarikiri kumenya akoro kuri bara itangathitwo ni aciana ciana ni irwarite na njira nene muno makiria na kuri aciari maragerera mahinda maritu Ako no nyidio hena namba yaku mostly kwe mundi ko mundu ngikuhurira maybe ukimutaririe ukimutare umwaririe umoro ino mumererie nigetha at least atikurituhirwo ne maundu ko mundu ngeno gucira maybe dirihira mutumia ucio therapy no kono wiki imwe who knows nobody knows koguo no nyidio hena namba yaku okay namba yako ni 0720866969 once again 0720 86 69 69 Ruta galito liko Doris Waruguru Doris Waruguru Maina yes good so thank you so much thank you too haya kuria Texas mureri wa Farodhi wa Thayo TV tukirikiriria niko kuhuteirio horo wa project ire ku iretwo Texas City Nanyuki dakika 30 actually less than 30 minutes from Nanyuki town na dai kuhuteria ona he town ya wetagwo Nibo ndio kama moro ile ito niyo Nibo tondu igwa no akuria Nanyuki
Naibo. Oithago Naibo. My goodness. Okay, Naibo town. Twendeka ikumi kuma Naibo town. Riwe no ni wena nyuki wega. Hena mugunda wa family mwe twithira ngigweta ya hau muigire na thitima. Turi hau mbere actually. Na ni handu hega muno. Turendio 395 cash in 3 months. Hold na deposit ya 70,000 should within 3 months ukororikite ririkana tutirendia na installment turendia cash in 3 months hold na 70 mundu ni mwirigire no gekirwo gate na niturahandire miti koguo ne gukorwo igikura na gugithakare ona muno makiria mugunda uyu witu hakanite na mugunda wa andu makire ngumo muno makiria na ni ucio wa ukire mwirige na thitima tucio tukagayanio ni barabara ya mita 40 gatoguo tu barabara iria ri ngumo muno yumite kuria Lamwe kahetukira Southern Sudan Ethiopia etagwo Lapset ekahetukirio hau kuma haria turi around 500 meters kuria gwethi haria barabara yo ekahetukiire oka inbox ni getha wikirio mafu 0798 008 008 kana 0720 203 721 ereto Texas City na Nyuki VIP club iliyo kuo na wagora brotinya ukaongerera broti ingi very free haria murungaro ni ngurire hena nyumba ekomeire ikemwe na ikemwe na hivi na ndina goro ona hanini tondu kundu ngithiite na ngacera na ungirora hau ni ukukionio mbica cia mugunda ucio na nyumba iyo ni nyumba iraikara kuguo ni nyumba ready to settle no thie wingirite na wikare na muthamire kuona ciana na ni kundu kwega muno makiria ndiri na goro na hanini no ngukuhende to icio wona wahurira namba eno 0798 008 ekomeire mugunda wa ikemwe na ithi koguo ngioka inbox ngukuhe details kana ngihurira thimu ngutariria makiria haria Kibohe na mugunda wa 40 by 60 na kundu kwina mai na thitima na gwake to residentials na tiharaihu kuma haria twakire mundu gwitwo Hirame na Isaac koguo ikorofio we interested na handu ngiaka handu hahoreru kuria Murera 40 by 60 turendia 1.5 million thogorocio ni inclusive of title deed gwekona ifataro tariuria mugunda tocio na kuma Thika super highway ni kilomita 3 tunaitikinyaga 3 tofio ni around 5.5 kuma Thika super highway party iria nene ni rami tigo kuma haria junction no ni all weather roads koguo ni handu ngigithia 1.5 million 40 by 60 na ni kundu andu ingi maragura ni kundu gukurite na njira nene muno ni kundu kurakura na ni kundu ona hiria twakaga kwa Hiram gutieke ina goro guo tha ici ni kuga ni guthiete na mbere na kwagira koguo no wari na ni kwatukira 0798 008 Igira YouTube sharia Kenya Movies Channel wirorere thenema maisha ikuhiretwo Dangerous Petite jega muno makiria Dangerous Petite and of course the mates rikiri kuma episode 1 ginya episode 9 ndukariganirwo ni go subscribe they know our Kenya Movies Channel. Thank you so much.